Bũrũri ũkĩrikagĩria ihoru rĩa ngero ya ikuũ makĩria ma 200 iria icũngĩrĩirio nĩ wĩtĩkio mwogomu mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi. President William Ruto augĩte atĩ komishoni ya ũthuthuria ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũcirithania Jesse wa Boile Seat na ũthuthuria ũngĩ ũrĩa ũratongorio nĩ maabitha a borithi nĩ kĩonereria gĩa kwĩrutĩra gwa thirikari gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto nĩ gĩathamaka. I want to assure you that the government of Kenya is going to get to the bottom of what really happened. Give us a little time. Our security agencies are working round the clock so that we can unravel these acts that shame the people who want to abuse the sanctity of religion and cause loss of life in the Republic of Kenya. Ona kũrĩ ũguo, President anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ mũtongoria wa ndini ũkwagagio kana kuithia mũrigo wa ngero cia Shakahola, akĩnyitĩrĩra atĩ thirikari yake ndĩrĩ na mũbango o wothe wa gũkunderia wĩyathi wa mũndũ kũrũmĩrĩra ndini ĩrĩa arona nĩyo ĩhũnagia thamiri yake, bata nĩ ĩrũmĩrĩre watho. We are going to work together with the religious organizations so that we prevent anything like this from ever happening again in the Republic of Kenya. We work together towards formulating what our religious leaders and institution will give us as the benchmark, how we avoid situations where individuals abuse religion. We are at pain and we are in dilemma to charge the church. You know what has happened in Shakahola. We are just confused. Where do we start to charge the church? Na rĩrĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũkĩte wa thirikari ĩrurumũkĩte, Akenya aikĩro itiganĩte makiuga atĩ kwĩna mendekithia ma kuongerera magoti na maruta na njĩra ĩkũritũhia thogora wa mũtũrĩre gũkĩra harĩ ũrĩ. Atongoria arĩa maumagarĩtie President igongona-inĩ rĩa kanitha wa AIC Milimani maugĩte atĩ makinya mamwe ona me maritũ nĩ mabata harĩ kwarahũra ũtonga wa bũrũri. Mr. President, you had a choice to make us continue in bliss and enjoying ourselves in oblivion, or make the hard choice, make us tighten the belts now for us to have long-term stability in the future. And I am glad that is the route you have taken. Where we are in Kenya right now, we were put in a very deep hole. It is very easy to criticize from outside, but there is only one way to recover this aircraft. There must be a period when we push the aircraft down, get enough speed, and then recover and go back to the sky. And as we are working on the renewal of our economy, the recovery of this country, I know we have a great leader ahead of us, and Reverend Munyambu, we shall celebrate in victory. And we trust that God shall stabilize this country with the leaders that he has chosen. Karani wa mbunge ya bũrũri Samuel Njoroge nĩ arĩkĩtie gũtũma notithi ya kũria Akenya matũme mendekithia ma mogarũrũku marĩa mangĩenda magathĩkwo watho-inĩ ũyũ na arĩa matarĩ maratũma mena thikũ 6 tu mbere ya dirisha ya kũngania mawoni ma mũingĩ ĩhingĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa AIC Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.